Atigio ndagĩka 28. Ngathĩti ya Daily Nation ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga why Raila MPs skipped Ruto meeting, kĩrĩa kĩratũmire ambunge a Raila mage gũthiĩ mũcemanio-inĩ wa president. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi gakana ĩratarĩria atĩ ambunge maigana ũna a kĩama kĩa ODM nĩ marareganire na rĩtana rĩa President William Ruto gũthiĩ thingira wa iregi mũthenya wa Jumatatu, ũndũ ũrĩa ũronania kwĩna ngucanio thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa ODM. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ thutha wa Mheshimiwa Ruto kũiguithania na Mheshimiwa Raila Odinga nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio cia hapa na pale, harĩa amemba amwe a kĩama kĩa ODM marauga atĩ ikinya rĩrĩ rĩahota gũkorwo rĩgĩrehe thĩna kũrĩ arũmĩrĩri ao. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ũhoro ũyũ nĩguo ũratũmire ambunge a gũkũ mũciĩ wa Nairobi arĩa maretĩtwo nĩ president makorwo makĩng'athĩria gũthiĩ mũcemanio ũcio tondũ matiganĩire na ngwatanĩro gatagatĩ ka ODM na Kenya Kwanza. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ message ĩmwe ya text ĩrĩa ambunge a gũkũ mũciĩ wa Nairobi maratũmĩirwo nĩ chairman wa ODM wa Nairobi na nowe mũmbunge wa Makadara nĩwe George Aladwa nĩronanirie president nĩarorĩtie atongoria aya a ODM makorwo magĩthiĩ nake rĩrĩa agũthiĩ kũrora nyũmba iria iraroragwo kũrĩa mwena wa Lang'ata. Ngathĩti ĩno nĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ thutha-inĩ ũcio ambunge aya marĩ mathiĩ State House nĩgetha makorwo mena mĩario na President William Ruto. Text ya London ĩroigaga good morning, mwĩrĩega rũcinĩ, nĩngũhoka nĩ mũkĩrĩte wega na tha cia Ngai. President nĩatũhoete tũthiĩ nake thĩinĩ wa Highrise Ward thĩinĩ wa Lang'ata constituency gũkũ mũciĩ wa Nairobi thaa 5 cia mũthenya, na thutha-inĩ ũcio twarora nyũmba iria irakwo. Ithuĩ tũrĩ ambunge a ODM gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩtũgũkorwo na gĩikaro na mũcemanio na president thĩinĩ wa thingira wa iregi, nĩguo text ĩyo ĩroigaga. No Alandwa peke yake na mũmbunge wa Dagoretti North Beatrice Elachi na Felix Odiwuor Jalang'o wa Lang'ata na mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris acio no marathire na Mheshimiwa Ruto na thutha-inĩ ũcio magĩthiĩ mũcemanio thĩinĩ wa thingira wa iregi. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna na niwe mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ODM, ona ningĩ ambunge Anton Oluoch wa Mathare, Peter Orero wa Kibra, Babu Owino wa Embakasi East, Tom Kajwang wa Ruaraka na Tim Wanyonyi wa Westlands matinathiĩ mũcemanio ũcio. Sifuna nĩaroigire atĩ rĩtana rĩu rĩtirarĩ na gĩtĩo ona nini. Nĩaroigire atĩ president ndarĩ na mahinya ma gwĩta ambunge a ODM, na niĩ ndĩ mũmbunge nĩnguona ũũ nĩ kũingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mahinya ma o mũndũ president agĩtwĩta thĩinĩ wa thingira wa iregi. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi gakana. Tũkĩrora maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, igoti inene nĩ rĩrarũgamirie gwa kahinda ũhoro wĩgiĩ gũkomborithia kĩharo kĩa Jomo Kenyatta International Airport kũrĩ kambuni ĩmwe ya India ĩtagwo Adani Enterprises. Igoti rĩrarũgamirie thutha wa cira wa naihenya ũrĩa ũratwarirwo igoti-inĩ nĩ Kenya Human Rights Commission KHRC na kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ Law Society of Kenya ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkomborithia kĩharo gĩkĩ gwa kahinda ka mĩaka 30. Thĩinĩ wa ũiguano ũcio, kambuni ĩno ya India ĩrarĩ ĩthondeke kĩharo kĩngĩ kana harĩa ndege cikoragwo ikĩũmba na ikĩũmbũkĩra, ona ningĩ gũthondeka kũrĩa athii marĩkoragwo makĩhaicĩra ndege ona ningĩ magĩcukĩra ndege, na ũiguano ũyũ ũrarĩ wa mĩaka 30 atĩ tũgwaka tũrũgamĩrĩre tũcoke tũmũnengere thutha wa ndeto ĩyo gũthira. No kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ na KHRC nĩ marugire Kenya no yethe mbeca icio irendekana ciringi birioni 238. Karatathi gatatũ, ngathĩti ĩno ĩroiga borithi nĩ mareganĩte na ũhoro atĩ nĩ maroragire andũ atatũ anake kũrĩa mwena wa Mũtoho, itũra rĩa Mũtoho thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ũtukũ wa Jumatatũ. Kũratuĩka mĩĩrĩ ĩyo ĩratwarirwo mũthenya wa ira mocarĩ nĩ maafisa a borithi arĩa maroigire matiũĩ ũhoro wĩgiĩ ũragani.
ucio. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ekwĩrwo atatũ arĩa na rĩcigino ĩrarutĩtwo nĩ borithi ekwĩrwo atatũ arĩa maranyitithanĩtio na wĩici mũnene ũrĩa ũronekanaga na ũragani thĩinĩ wa itũra rĩu nĩmakorirwo marũmĩrĩirwo nĩ borithi kuma Thĩka nginya kũrĩa mwena wa Mũrang'a kũu mwena wa Mũtoho kũrĩa kũrarĩ na ũrathũkanio wa mĩcinga harĩa maroragirwo na pistol ĩna rithathi 12 kuonekana. No nake mũnene wa DCI wa Mũrang'a South nĩwe John Kanda aroigire we ndoĩ ndeto ĩyo ona tũtirĩ tũramũkĩra riboti ĩyo. Na kĩandĩkia na rũgano rwĩ karatathi ga gatandatũ rũgano rũrĩa rũroiga mbĩtĩka gatagatĩ ga Gachagua na Kindiki rĩu ningĩ yahota gũkorwo ĩkiumĩra. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ hĩndĩ ya gũthura running mate nĩ kwarĩ na ngucanio yarĩ nene makĩria gatagatĩ ga Kindiki ona ningĩ mũndũ gwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua na rĩu thutha wa gũtuĩka atĩ mwena wa irathĩro wa Kĩrĩnyaga rĩu nĩ ũrenda kwĩyahũra kuma mwena wa ithũĩro nĩ ndeto ĩngĩ ĩkũrehe mbĩtĩka thĩinĩ wa kĩrĩma. Thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 21 reke tũgarũrũkĩre ngathĩti ya The Standard. Na tukihugukira gatheti ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere irekire nĩ kuga make all break for Ruto in cash crisis. Igatheti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra ndeto ĩno rĩrekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na kwehutio gwa the Finance Act ya 2024 na ĩrĩa yatũmire kwarahũra marakara ma Gen Z na magĩthiĩ mĩrũrũngano-inĩ. Igatheti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra nĩ rĩrathiĩ na mbere na gũtambũrũkia ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa mawakiri a thirikari mathiĩte igoti-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ matetera itua rĩa thirikari na ningĩ ona kũrekererio kwa kĩndũ gĩgwĩtwo the Finance Act ĩkorwo ĩgĩkĩruta wĩra. No na kũrĩ ũguo thirikari ĩkĩheana mateta mayo nĩ ĩrauga atĩ ũhoro wĩgĩmainie na kwehutio gwa the Finance Act gũgũkorwo gũgĩcũngĩrĩria bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩrũgamia motungata maingĩ kũrĩ mũingĩ kuona atĩ gũtirĩ na ũrogoti wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. No na kũrĩ ũguo kũringana na ũrĩa wambĩkĩte cira ũyũ arauga atĩ ũhoro wĩgĩmainie na the Finance Act ya 2024 ndiakorirwo ĩkĩheo kanya ga public participation ũguo nĩ kuga atĩ gũtiarĩ na itindĩka kana itua rĩa mũingĩ kana ona ningĩ gwĩkĩrĩra kwa mũingĩ no ũrĩa mangĩenda. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria nĩ ĩratarĩria the Finance Act ya 2022 na nĩ yateithĩrĩirie thirikari harĩ ũngania wa kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 2.1 ũkĩringithania na mwaka wa 2023 kana Finance Act ya 2023 na nĩ yateithĩrĩirie thirikari kũrogota mũigana wa ciringi tiririoni 2.6 no ĩrarĩ na kanya ga kũrogota mũigana wa ciringi tiririoni 2.9 harĩ mwaka wa kĩgĩna wa Finance Act ya 2024. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mbere nĩ ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga kana na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno kũrĩa mawakiri mathiĩte na mbere na gũkĩambĩka cira na njĩra nene. Rũgano rũngĩ nĩ rũrĩa wahutirio rwĩgĩmainie na kĩharo kĩa Jomo Kenyatta International Airport na nĩ rũgano tũtegũrũcokera oro rĩngĩ no tũkumagara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno. Karatathi ka ngathĩti ĩno ga gatatũ karekĩrĩra na gagekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na mwanake ũĩkaine ta Dickson Ndiema. Dickson Ndiema nĩ mwĩkũĩrwo mũnene kana ũrĩa ũrarĩ mwĩkũĩrwo mũnene harĩ njũragano ya mũndũ gwĩtwo kana mũteng'eri wa kuma bũrũri wa Uganda Rebecca Cheptegei na ũrĩa wahurũkire kumana na mahĩa ma mwĩrĩ kũrĩa amundirio thutha wa gũitĩrĩrio betũrũ nĩ njamba ĩno ĩgwĩtwo Dickson Ndiema. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga nake rĩu mũndũ gwĩtwo Dickson Ndiema onake nĩ arĩkĩtie kũhurũka kumana na kũhĩa kwa mwaki ũrĩa wakorirwo nake ũkĩmũnyita. Na ngathĩti ĩno ĩgekĩrĩra aciari aya na arĩa matiga twana twa mĩaka 9 na mĩaka 11 ũhoro wĩgĩmainie na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Nĩ rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno na tũkaumagara nginyagia karatathi-inĩ ga gatandatũ na ka mũgwanja. Karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na scorecard ya mĩaka 2 ya ũtongoria wa ndagĩtarĩ William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na kĩroto gĩake kĩa the bottom up economic plan. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩrekĩrĩra na rĩkauga gwa kahinda ka mĩaka 2 maũndũ marĩa thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto ĩhotete gũkorwo ĩkinyanĩirie nĩ ĩhotete gũkorwo ĩhotete kwambatĩria kĩndũ gĩgwĩtwo guaranteed minimum kũrĩ endia a iria kuma ciringi 37 kuma mwaka wa 2022 nginyagia ciringi 50 harĩ lita nginyagia mwaka wa 2024. Igathĩti rĩrĩ no rĩrekĩra rĩkauga atĩ kwambatĩra kwa growth ya kĩndũ gĩgwĩtwo iria nĩ yambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 13 ũkĩrĩkana atĩ mũigana wa
4.6 billion liters nicio ciakoragwo ikirogotwo mwaka wa 2022 no mwaka-ini wa 2024 ni ati ni kurarogotwo lita bilioni 5.2 eno ni kuringana na riboti iria ikirirwo thiini wa karatathi gaka uhoro wigimainie na ahuri biashara anini ngatheti ino ni moekine ta SMEs igatheti riri ni rirekira ni kugo uhoro wigimainie na the Hustler Fund ni koretwo iri na kiguni kinene kuri a Kenya aingi ngatheti ino igikirira ne kauga ati kuma mwaka wa 2022 thirikari riria yakorirwo kirekereria kimanjika giki ni ati ni kiambatirite kuma shiringi milioni 21 nginyagia shiringi bilioni 54 ngatheti ino igikirira no irathi na mbere na kuga ati ni gukoretwo gwikitwo savings cia muigana wa shiringi bilioni 3.1 igatheti riri rigikirira no rirekirira uhoro wigimainie na grupu cia andu magana kana grupu magana 600 nicio hotete kunyitana na ikahota kuoya kimanjika gia shiringi milioni 1 kana milioni 185 iri njira ya ngombo ngatheti ino no ithiete na mbere na gwikirira uhoro wigimainie na waki wa nyumba cia kiriu o kuria thirikari rugire riokaga miaka kana o mwaka iriakaga unity igana rimwe igatheti riri ni rikirire na rigatamburukia rugano ruru na ningi unyagia wa bataraitha ya bei ya raithi ni ngatheti ino ratariria ne kauga ati ni gicunje kia magana 5 kana magana 5.14 hari iria cikoretwo inyagitio kuma mwaka wa 2022 rugano rungi rwikirirwo ngatheti-ini no tugitigana na ruru rwigimainie na scorecard ya miaka 2 ni uhoro wigimainie na mbunge gicigo-ini giki kia Nairobi ukorwo mategwikinya mucemani-ini wa president uria urahanikaga kuria high rise rugano ruria wahutirio thiini wa ngatheti ya Daily Nation rugano rungi rwikirirwo ngatheti-ini gaka na ni uhoro wigimainie na nditimurano cia kiuteti no ukwihuri ithenya kiama-ini kia ODM ukirikana mundu ugwitwo James Orengo na Professor Anyang' Nyong'o nio mari muharina wa mbere makinyotera giturwa giki ororiri kurakirikana ati kuri na atongoria kihiri kiama-ini giki na ria marenda utongoria wa mbeu njithi mundu uria rote uranyotera giturwa giki ni mundu ugwitwo Babu Owino na rugano ruria rugutuhingira karatathi-ini gaka kana ngatheti-ini no ya The Standard ni ati ni iguthaine ne kuri kirabu kia Arsenal ororiri matanyitwo guthaka the London Derby weekend ino thutha wa captain wa timu ino mundu ugwitwo Martin Odegaard gukorwo akigia na nguraro na iria taramenyekana agakorwo agigicoka ri uguo niguo tukuingira ngatheti-ini ino ni ngatho ni undu wa guthii na mbere na gututhikiriria gutwihoka na gutwitikia muno makiria thaa imwe tigitie ndagika 10